Utheri wa tawa na mushuma niguo aikari itura ria Gitemania gicigo-ini kia ubunge gia Gicugu makoretwo merigirire niguo kuona mathaini ma utuku, no mwihoko wao wari ati thina uyu ni ukumeherera miaka 3 mihituku riria thirikari yambiririe mihango ya kugathika ikingi na waya cia thitima, indi gukinyiria riu ona gutiri ona umwe wa uri watambirio thitima mucini gwake. Magioka magitwikira waya magitwa ni megutwikira thitima na after gutwikira ni megutwikira thitima mekirio waya theri magitagia andu mbeca ira metagia no gwa andu acu macokire makithi matiana coka gukurinyu ni twakirigirwo atiriri turafomere ari kirwo guku kaya cokire kiurira ku na tugikirithwa nginya wiring tugika wiring tugikithwa maundu manene muno na nikanginya twakobaga mbia cia wiring magitutigira mathina na makibuba tutigwa na mathire riu kuma bende yo mathira matire macoka twa mabere ngiri omucie ngiri na makiura tutere twamona ona mate tucokagirira ona ma MCA ona mao matire makinya guku ne mathire. Kuringana na aikari thina uyu wa thitima ukoretwo ukimarituhiria muturire amu mathaa ma utuku itura riri rikoragwo nduma-ini na koguo gutiri biacara kana mihango o yothe ngitabanio riria nduma yaingira, na oho makoretwo magithi hathara amu no muhaka magure maguta ma tawa ma kuhuthira o muthenya. Andu aingi ni mathamire itura nundu wa mawira mao makithi kurutira tauni-ini matauni-ini na kukinya anake na riu tuyo ciana citu ikithoma tuigwatagira matoci ikabota kuthoma leto tena mbia cia kugura maguta mata ciana citu itionaga nginya tano motiri na katandika ringi ni tukorona ma yako ni ithue mwenyewe mange kamarorira matauni-ini tondu TV guti mundu angiona TV itura riri nuona tariu ni ndaria ogu ndaria ndingiona bwae ni TV ni ogu ati no ndire kia mutugo na ndi muthuri ni ndengake kia mutugo kugira ke. Aikari maugite mwihoko ria mari naguo wa gutambirio thitima ona ni wathirire amona matire mekirirwo transformer na nikio riu meyumiritie kuria thirikari irikiririe wira uria yambiririe na njira ya kumatambiria thitima nginyagia micini yao niguo mathina mao makinya muthia na mahote kuhuthira indo itiganite iria ibataraga hinya wa thitima. Macini tuigite nyumba ithei twinacio twina inyuthi twina masaruni tuigite o nyumba no itengibwetheka ona kora mundu arathia kagura karendio ka muthemba fulani gatemwaki tondu ni tumike mathuraga ina ni moke ni maturetere transformer twikire matwikire transformer wiring tugeka twana transformer na maundu monde mundu agekira wiring gwake ona ni tuweku andu ni eku wiring riu tutethagua ni thirikari na andu na no tuthuranaga matukwacu me monde kumoni ni wakwa ndambia kuthura kumoni riu nikada kuronduranaga na riu nikandiete kugwa na ndiete kugwa thitima ati ikiragwa iro igoro ici ni cio tethio riku. Maugite ni kiha kuona gutire mucio no mwokoragwo na thitima itura-ini riri indi matura maria marigaine ni marikitie gutambirio hinya uyu na nikio marauga thina wa thitima niguo ukoretwo ugicungirira itura riri ritigacenjie kana gukura ta matura maria mangi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.